Aikari aya arĩa maikuhĩirwo nĩ marakara marũrũnganire barabara-inĩ ya Kenyatta Avenue mwena wa Naikuru nginyagia wabici-inĩ cia gavana wa kaunti ĩno Lee Kinyanjui magĩetha kĩhoto thutha wa mũgũnda wao kwĩgwatĩrwo nĩ mũndũ kĩũmbe. Matongoretio nĩ Mwangi Diwani, aikari aya maugĩte mũgũnda ũrĩa matunyĩtwo nĩ mũndũ kĩũmbe nĩ wa thirikari na ũbatiĩ kũguna mũingĩ. Wahindi wamenyakua mashamba yetu huko na wamekataa hiyo Kiratina ama Menengai. Hatuna shule, hatuna soko, hatuna hospitali na hata stage, hata mahali ya vijana kuchezea hakuna. Nĩ moigĩte matigwĩtĩkĩra gũtunywo mũgũnda ũyũ meroreire kuona matikũgunĩka tondũ ũtanyĩtwo gwakwo ceceni itiganĩte cia kũmaguna. Kila kitu iko mpaka barua kutoka Nairobi ilikuja mwezi wa tano, so sisi tukaenda kwa shamba yetu pale kugawanishwa stall. Vijana kwetu Kiratina hawana kazi, so tulikuwa na expect hapo tungeweka tungefungua soko, hiyo soko ingeweza kupatia vijana kazi. This land is ours. We have all the papers to prove our grievances that this land belongs to the people of Menengai. Aikari aya nĩ mamenereirie gũikio ngono kwa MCA wa wadi ĩyo nĩ ũndũ wa gũtongoria mũrũrũngano wa kũregana na kwĩgwatĩrwo kwa mũgũnda ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV ngetwo Waithĩra wa Kĩhara.